Kiroko riũa rĩgĩthũa, borithi megũthiũrũrũkĩirie kĩharo gĩa Gĩthũngũri kũhingĩrĩria gĩkundi o gĩothe kĩngĩingĩra kuona kuma gũbange mahoya ma rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ gũtega mũgũnda wa ĩka 58 ũrĩa ũrĩ na ngucanio. Na twĩna ma tũtingĩhotwo tondũ arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Ndudu ya athuri agongoni, athamaki, matura nguru na atongoria a ikundi cia aramati a ũndũire wa Ũgĩkũyũ magomana kũraya na kĩharo gĩkĩ na kũrekereria ndũmĩrĩri yao. Na hatirĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gwakwo hau nja ya ũrĩa rũrĩrĩ ruo rwenyewe rũkoragwo rũkĩenda. Nyũmba icio cieherio hau na mwaka ũcio ndũgakorwo ndũgathiĩ na mbere rĩngĩ, na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rũciraga nyũmba icio ciakwo ikamomoka na ciothe nĩ ikagũa, na tũtikwenda andũ arĩa magakorwo kũu magahutio nĩ thahu ũcio, kana andũ arĩa maraka kũu mahutio nĩ thahu ũcio. Tondũ ũndũ ũrĩa mareka thĩinĩ wa mũgũnda ũcio rĩ, kũrĩ rũgano rwitũ marenda gũthũkia biũ nĩgetha rĩtwa rĩa mau rĩgathira, nĩ tuonete ũrĩa rĩrageria kũninwo. Koguo ũhoro ũyũ wothe nĩ tuona nĩ ũndũ mũbange, tondũ na mũgũnda to ũcio thĩinĩ wa Kenya no kana Gĩthũngũri gĩkĩ marĩ na mbeya mangĩgũra mũgũnda, no nĩ haronania nia yao mũno nĩ gũthũkia history itũ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Aramati aya a ũndũire marauga thirikari nĩ mahingĩire matũ na kũira na gũtharara ũndũire, makiuga ũrathi wa mũgo wa kĩbirũ ũhingio. Nĩ mathire na makĩamũra harĩa mekwenda gwaka thingira na gwaka kĩgongona. Koguo no twende kuga ũcio roiga nĩ egũtwakĩra nĩ aroiga wega, no andũ aya a Gĩkũyũ ti athĩni. Macokire matwarana hamwe nginya kĩhingo-inĩ gĩa kĩharo Gĩthũngũri kũrĩa matharĩkĩirwo na gũikĩrio ndogo ya gũita maithori. Matinanyegenyũka no mathiĩ na mbere na mahoya mao na kũraga inya ĩrĩ njĩra ya kũgeka ũrĩa wothe ũraregana na kũhingio kwa ũrathi na uge muge. Mahoya maya magĩthiĩ na mbere gũtabanĩrio gatagatĩ wa barabara na makinyia ndũmĩrĩri yao kũrĩ thirikari. Mũgũnda ũyũ ũrĩa ũragucanĩrio nĩ wa ĩka 58 na nĩ kũrĩa rũgano rwa wĩyathi wa bũrũri rwanjĩrĩirie na gũgakwo nyũmba cia atongoria a mbere, cukuru wa gũthomithia arutani, na nokuo kũrĩ na mahĩndĩ ma matigari ma mũito wa rari, na nĩkĩo aramati a kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ marendekithia gũtũre kũrĩ kĩririkano na gwakwo gwa thingira na ihoero rĩa Ũgĩkũyũ ta ũrĩa kwarathĩtwo nĩ mũgo wa kĩbirũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.